Itũra-inĩ rĩa Rongai kaunti ya Kajiado kĩeha gĩkirĩte kinyũmba-inĩ ĩno ya mabati kũrĩa mwana wa ũkũrũ wa mĩaka 11 eiteire. Kũrerĩkana kana gaka gekire gĩko gĩkĩ mbere ya mwarĩ wa nyina wa ũkũrũ wa mĩaka 3 ũrĩa agũtigĩirwo amũrorage. Kumaliza akakujia mtoto wao mdogo alikuwa amekaa hapo kwa hii mawe. Wakaingia na yeye wapi? Ndani. Sasa yeye alidhani ameenda kulalisha mtoto. Kuingia hakutoka tena. Sasa msichana wao kutoka shule saa 10 ndio alianza kubisha. Akabisha. Muteti afungui. Mimi nikasikia nikiwa ndani nikatoka. Nikamuuliza kwani unabisha, Muteti yako wapi? Kaniambia Muteti amejifungia ndani na mtoto analia. Nikaitana akuitika pia. Nikadecide tukate hapa. Tufungue huko jia chini. Juu alikuwa anajaribu ya juu ananiambia hajafunga na hii, amefunga na ya chini. No agicoka kuma cukuru mwarĩ wa nyina wa ũkũrũ wa mĩaka 6 atũngwo nĩ mwĩrĩ wa mũrũ wa nyina ũrĩa ũgũcuhĩte mũciũrĩ-inĩ wa Katĩini harĩa eiteire. Huyu kijana wangu akafungua. Kuwafungulia hata kuingia akarudi. Aniambia nimewafungulia. Dakika kidogo kasichana kakaanza mayoe. Nikamwambia kijana kwani kumeendaje tena? Tukatoka na yeye. Kufika kwa mlango akachungulia akaniambia kijana amejinyonga, ni police case, tuise polisi. Kuringana na uhoro ũrĩa wĩyumĩririe, mwana ũyũ nĩ akoretwo agĩthumbuka meciria thutha wa ithe mũciari kũmatiganĩria mĩaka 3 mĩhĩtũku na akĩhikia mũtumia ũngĩ. Icera ritũ cukuru-inĩ ũrĩa mwana ũyũ arathomagĩra wa Gracious Academy, arũgamĩrĩri a cukuru ũyũ na gũtuĩka nĩ maregire kwaria mbere ya kamera, nĩ merire ceceni ya Kameme TV atĩ mwana ũyũ nĩ arakoretwo agĩtĩra cukuru maita maingĩ. Munene wa borithi mwena ũyũ nĩ ekirire ũhoro ũcio mũkonde, akiuga nĩ mambĩkĩte ũthuthuria. Mwĩrĩ wa kana kau nĩ ũtwarirwo nyũmba-inĩ ya kũiga mwĩrĩ guo weterere postmortem. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjikũ wa Waweru.